Mũthikĩrĩria ĩtĩkĩra ngũkarĩrĩrie thĩinĩ wa thukuru ĩno ya Thabatũ, harĩa tũcemanagio kiumia kũigua kiugo kĩa Ngai, na thĩinĩ wa mweri wa April, May na June tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wĩgiĩ maũndũ mahananĩtio, mbica, marũri, ũrĩa ũngĩthuthuria ũrathi wa Bibilia. Ĩyo nĩyo lesson ĩrĩa tũrathoma mwaka ũyũ wa 2025, na rĩu twĩ lesson ya 11, na lesson ya 11 kiugo kĩayo nĩ Ruthu na Esiteri. Ruthu na Esiteri. Ĩyo nĩyo lesson ĩrathomwo tarĩki 7 nginya tarĩki 13 mweri ũyũ wa Juni mwaka wa 2025. Mũthomi nĩ Esther Wanjikũ, naguo mũgambo ũrĩa tũkũigua, na mũtabarĩri nĩ Mũratha wa Mũgane. Nĩtũcokie ngatho tũigĩre lesson-inĩ ĩno. Baba mũthingu, nĩ ngatho nĩ gũtũkinyia kahinda-inĩ gaka tũkĩruta ũhoro wĩgiĩ Ruthu na Esiteri. Tũteithie gũtaũkĩrwo nĩ marĩa tũkũigua, matũgune, matwake na matũtongorie thĩinĩ wa thabarĩ ĩno tũrĩ, na gũka gwaku kũrĩa kũrĩ hakuhĩ tũkorwo twĩharĩirie na tũharĩirio nĩwe, na Roho waku akorwo na ithuĩ hingo ciothe. Tũteithie tũkinyĩre arĩa matagĩkũĩ Baba, na nao magĩkũmenye, maiyũrwo nĩ gĩkeno gĩaku, twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ, amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya 11, mũthenya wa Thabatũ, mweri wa 6 kana Juni tarĩki 7 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ Ruthu na Esiteri. Ruthu na Esiteri. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: Ruthu 1 kuma mũhari wa mbere nginya wa 5, Ruthu 2 kuma mũhari wa 5 nginya wa 20, Ayubu 1 kuma mũhari wa 6 nginya wa 11, Mathayo 4 mũhari wa 8 na mũhari wa 9, Esiteri 3 kuma mũhari wa mbere nginya wa 14, na Kũguũrĩrio 12 kuma mũhari wa 14 nginya wa 17. Nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩciko na mũtwe ya Esiteri 5 mũhari wa 2 ugaga atĩrĩrĩ: rĩrĩa mũthamaki onire Queen Esiteri arũgamĩte hau nja akĩigua mwenda, agĩgĩtambũrũkia mũthĩgi wake wa thahabu, nake Esiteri agĩthiĩ akĩhutia mũthia waguo. Mũthikĩrĩria, kiumia gĩkĩ tũgũthiĩ na mbere kũrongoreria ng'ano iria cionanagĩrĩria ũhoro wa matukũ ma mũthia, na njĩra ya kũhũthĩra maũndũ manekĩka na andũ. Ngai nĩ atũteithagia kuona maũndũ na muonere wake, na agatũteithia gũtaũkwo ũrĩa tũngĩtaũra morathi marĩa magoka thutha-inĩ, marĩa maheanirwo nĩguo mongerere wĩtĩkia witũ hinya. Tũkũrongoreria atumia erĩ a bata arĩa ng'ano ciao cianahutia ngoro cia njiarwa itangĩtarĩka, nĩo Ruthu na Esiteri. Ũmwe wao nĩ mũtumia wa ndigwa mũthĩni ũrĩa ũgĩaga kĩĩrĩgĩrĩro acemania na mũthuri mwega wetagwo Boazu, ũrĩa wakũrire rũruka rwake. Kĩhiko kĩao nĩ gĩtuĩkĩte rũgano rwendetwo nĩ Akristiano tondũ wa ũrĩa ruonanagia wendo wa Kristo harĩ ithuĩ. Ũcio ũngĩ nĩ mũirĩtu waikaraga bũrũri mũgeni ũrĩa wamenyire igũrũ rĩa mũbango mũũru wabangĩtwo wa kũnina rũrĩrĩ rwake, na agĩkora aikĩtio njukwa-inĩ arĩ gatagatĩ ka mũthako ũrĩa wĩyumĩragia wa kũmahonokia. Thĩinĩ wa ũrathi, mũtumia nĩ rũri rwa hinya kũrĩ kanitha wa Ngai, rũrĩa rũheanaga ũtheri wa ũrĩa Ngai endete andũ ake. Reke tũrore ng'ano ici cia Bibilia cia atumia aya erĩ arĩa mĩtũrĩre yao ĩhũthĩrĩtwo thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, na tũmathe gũthoma morutani o mothe marĩa tũngĩhota kuma kũrĩ marĩa magereire. Ĩno nĩ lesson ya 11, mũthenya wa Jumapili, mweri wa 6 kana Juni tarĩki 8 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumapili ĩno nĩ ng'aragu thĩinĩ wa nyũmba ya mũgate. Ng'aragu thĩinĩ wa nyũmba ya mũgate. Arĩa marutaga wĩtĩkia wa Ũkristiano mahĩtia kaingĩ manarĩ igũrũ rĩa ũma mũritũ wa gũtũũra thĩ ĩno ũrĩ ta ũira atĩ: wa mbere, gũtirĩ Ngai, kana wa kerĩ, ndakoragwo na hinya wa gũteithia rĩrĩa maũndũ moru mekĩka, kana wa gatatũ, ndatindanagĩra na ithuĩ rĩrĩa twagurario.
Ĩndĩ ng'ano nyingĩ cia Bibilia nĩ iheanaga ũira mũingĩ wa atĩ gũtirĩ ona ũmwe wa maũndũ maya wa ma. Nĩ ma atĩ Ngai nĩ arekaga andũ magethe maumĩrĩra ma kũmũremera. No atekũingĩrĩra wĩyathi witũ, nĩ akoragwo ho hĩndĩ ciothe, akĩruta wĩra hĩndĩ ciothe history-inĩ ya andũ, hĩndĩ ciothe agĩtũtwarĩrĩria kĩhonia kĩa mathĩna ma wĩhia na mĩnyamarĩko. Rũgano rwa Ruthu nĩ rũheanaga mũhiano ũmwe ta ũyũ. Tũgũthoma Ruthu 1 kuma mũhari wa mbere nginya wa 5, tũcoke tũcokie ciũria ici. Nĩ moritũ marĩkũ magũmĩire Naomi na Ruthu na nĩkĩĩ kĩamarehire? Ũndũ ũyũ wonanagia atĩa marĩa andũ othe mang'ethanagĩra namo rĩu? Nĩ tũthome Ruthu 1 kuma mũhari wa mbere nginya wa 5, no haha tũkwamba ũkinyia wa 2. Riugaga atĩrĩrĩ: Na rĩrĩ, matukũ-inĩ marĩa atirĩrĩri bũrũri maathanaga, nĩ kwagĩire na ng'aragu bũrũri-inĩ, nake mũndũ ũmwe wa Bethilehemu kũu Juda marĩ na mũtumia wake na ariũ ake erĩ magĩthiĩ gũikara bũrũri wa Moabi kwa ihinda. Mũndũ ũcio etagwo Elimeleku, nake mũtumia wake etagwo Naomi, namo marĩtwa ma ariũ acio ake erĩ nĩ Mahaloni na Kilioni. Nao marĩ a Efiratha kuma Bethilehemu kũu Juda. Nao magĩthiĩ bũrũri wa Moabi magĩtũũra kuo. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Ruthu 1, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 3, tũrĩkĩrĩrie na wa 5. Riugaga atĩrĩrĩ: Na rĩrĩ, Elimeleku mũthuri wa Naomi agĩkua, nake Naomi agĩtigwo na ariũ acio ake erĩ. Nao makĩhikia andũ-a-nja a Moabi, ũmwe etagwo Oripa na ũrĩa ũngĩ Ruthu. Thutha wa gũtũũra kũu ta ihinda rĩa mĩaka 10, Mahaloni na Kilioni onao magĩkua. Nake Naomi agĩtigwo atarĩ na ariũ ake erĩ, ona kana mũthuri. Mũthikĩrĩria, harĩ ũndũ ũterĩgĩrĩirwo ũkoragwo mũhari-inĩ wa mbere wa rũgano rũrũ, atĩ kwarĩ na ng'aragu yagũmĩire Bethilehemu, itũũra rĩrĩa rĩtwa rĩarĩo riugaga nyũmba ya mũgate. Ũndũ ũyũ nĩ ũririkanagia mũndũ igũrũ rĩa bũthi wa Edeni, kũrĩa Ngai erire Adamu na Hawa atĩrĩ, no mũrĩe matunda ma mũtĩ o wothe. Augĩte ũguo thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 2, mũhari wa 16. Rũruka rwa andũ rwambĩrĩirie na bũthi rungu rwa mũũmbi mũtana, no rũgĩcenjania itemi rĩaruo na gũtuĩka aramati ya ũũmbi nĩ ũndũ wa ũkombo wa wĩhia. Ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 3 mũhari wa 19 ugaga atĩrĩrĩ: Ũrĩrĩaga irio cia thithino ya mĩnoga yaku, o nginya rĩrĩa ũgacoka tĩĩri-inĩ tondũ no kuo warutĩtwo, tondũ we ũrĩ rũkũngũ na ũgacoka o rũkũngũ-inĩ. O ta Naomi nĩ tũtunyĩtwo igai rĩrĩa Ngai atũbangĩire kuma o kĩambĩrĩria tũkorwo naguo, na mĩtũrĩre itũ nĩ ĩtuĩkĩte mĩritũ. Edeni yaheanĩtwo ĩrĩ ta kĩheo, no ti o ũguo. Andũ marĩ na wĩyathi wa kũrema, no ũguo nĩ kuuga marĩ moe ũigĩrĩrĩki wa kwĩrũmbũiya o ene. Kĩambĩrĩria-inĩ twarĩ twathe thĩ yarĩ theru kĩrathimo-inĩ kĩa Ngai, no rĩu nĩ twang'ethanĩire na wĩra wa gwatha thĩ yaremeire Ngai. Andũ eyendi kũrũĩrĩra indo citaiganaga nĩ ũndũ ũcũngagĩrĩria mĩtangĩko mĩingĩ ya ngoro na mĩnyamarĩko. Mũtino ũyũ ndũngĩarĩrĩka. Thĩ no ĩrĩ bũthi, ũira wa hinya wa wendo wa Ngai. No gatagatĩ-inĩ wa ũkoroku wa andũ na nguraro cia mehia, thĩ rĩmwe nĩ yonekaga ta ĩratwatha gũkĩra ũrĩa tũmĩathaga. No mũthenya ũmwe maya mothe nĩ magathira. Mũthikĩrĩria, ona thutha wa mĩaka 6,000 ya wĩhia na gĩkuũ-rĩ, nĩ atĩa thĩ ĩguũranagĩria magegania ma wendo wa Ngai na hinya wake wa ũũmbi? Ĩno nĩ lesson ya 11, mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa 6 kana Juni tarĩki 9, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ Ruthu na Boazu. Ruthu na Boazu. Naomi nĩ augire rĩtwa rĩake rĩgarũrwo rĩtuĩke Mara tondũ wa ruo rũrĩa rwokĩte mũtũrĩre-inĩ wake. No ũrore ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Ruthu 1 mũhari wa 20. Ngwatanĩro itũ na mũũmbi witũ nĩ ĩthũkĩtio ũru mũno nĩ wĩhia, ũndũ ũrĩa ũtũhinyagĩrĩria kũingĩra ũkĩa-inĩ wa kĩroho. Matanya maitũ matirĩ ũtheri na tũtũũraga tũharaga o kĩrĩa tũngĩhota kuma mĩico-inĩ ya mũgũnda, tũgatũũra na rũitĩki rwa gĩkeno rũrĩa rũngĩonekana thĩinĩ wa thĩ njũru. No ũhoro ũyũ wothe nĩ ũgarũrũkaga rĩrĩa twamenya ũndũ wa bata.
atĩ Ngai ndariganĩirwo nĩ ithuĩ. Tũgũthoma Ruthu 2 kuma mũhari wa 5 nginya wa 20, tũcoke tũcokie ciũria ici. Nĩkĩ ihinda rĩrĩ rĩarĩ rĩa bata ũguo rũgano-inĩ rũrũ? Ũreciria nĩkĩ Naomi kũmenya mwene mũgũnda arĩ ũ kwarĩ ũhoro mwega? Nĩtũthome ibuku rĩa Ruthu 2 kuma mũhari wa 5 nginya wa 20, no haha tũkwamba gũkinyia mũhari wa 8. Riugaga atĩrĩrĩ: Boazu akĩũria mũrũgamĩrĩri wacio magethaga atĩrĩ, mũirĩtu ũrĩa nĩ waũ? Nake mũrũgamĩrĩri akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ Mũmoabi ũrĩa wokire na Naomi kuma bũrũri wa Moabi. Nake oigire atĩrĩ, ndagũthaitha ũnjĩtĩkĩrie haare cairi na nyũnganie ĩrĩa ĩtigĩtwo itĩĩa-inĩ ndĩ thutha wa agethi. Nake athiĩ mũgũnda na arutĩte wĩra ategũtigithĩria kuma o rũcinĩ nginya rĩu, tigo ihinda inini ekũhurũkĩte harĩa kĩruru-inĩ. Nĩ ũndũ ũcio Boazu akĩĩra Ruthu atĩrĩ, mwarĩ wakwa, ta thikĩrĩria, ndũgathiĩ kũhaara cairi mũgũnda ũngĩ, na ndũkae kuma gũkũ. Ikara gũkũ mũrĩ na ndungata ciakwa cia airĩtu. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Ruthu 2, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 9 tũkinyie wa 14. Riugaga atĩrĩrĩ: ũrorage mũgũnda ũrĩa arũme aya megũkorwo makĩgetha, na ũtwaranage na airĩtu acio. Nĩndakania arũme aya matigakũhutie. Na rĩrĩa rĩothe ũngĩnyota, ũthiĩ ũnyue maaĩ kuma ndigithũ-inĩ iria arũme aya matahĩrĩire. Rĩrĩa Ruthu aiguire ũguo akĩinamĩrĩra agĩturumithia ũthiũ thĩ akiuga atĩrĩ, nĩkĩ gĩatũma njĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku na wenda kũnjĩka maũndũ mega ndĩ o mũndũ wa kũngĩ? Boazu akĩmũcokeria atĩrĩ, nĩ njĩrĩtwo maũndũ marĩa mothe wĩkĩte nyaciaraguo kuma hĩndĩ ĩrĩa mũthuriguo akuire, na ũrĩa watiganire na thoguo na nyũkwa ona bũrũri wanyu, ũgĩũka kũrĩ andũ ũtamenyanĩte nao mbere ĩyo. Jehova arokũrĩha nĩ ũndũ wa ũguo wĩkĩte. Jehova Ngai wa Isiraeli, o ũrĩa we ũkĩte kwĩhitha mathagu-inĩ make, arokũrĩha na irĩhi nene. Nake Ruthu akiuga atĩrĩ, mwathi wakwa, ndĩrokĩrĩrĩria gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku. Nĩ ũhoreretie na ũkarĩria ndungata yaku ndeto njega cia tha, ona gũtuĩka niĩ ndirĩ ta ũmwe wa ndungata ciaku cia airĩtu. Hĩndĩ ya kũrĩa irio yakinya, Boazu akĩmwĩra atĩrĩ, ũka haha, oya mũgate ũtobokie thiki-inĩ ya ndibei. Rĩrĩa Ruthu aikarire thĩ na agethi, Boazu akĩmũhe cairi hĩhie, nake akĩrĩa akĩhũna o nginya agĩtigia. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Ruthu 2, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 15 tũrĩkĩrĩrie na wa 20. Riugaga atĩrĩrĩ: na hĩndĩ ĩrĩa okĩrire akahaare-rĩ, Boazu agĩatha andũ ake akĩmera atĩrĩ, ona haara kũu itĩĩa-inĩ mũtikamũtetie, ona nĩ kaba mũrutage cairi ĩmwe kuma itĩĩa-inĩ, mũmĩrekie thĩ nĩ ũndũ wake, mũmũtigĩre nĩguo oke akĩmĩhaaraga, no mũtikamũtetie. Nĩ ũndũ ũcio Ruthu akĩhaara kũu mũgũnda ũcio nginya o hwaĩ-inĩ, agĩcoka akĩhũra cairi ĩrĩa ahaarĩte, agĩkinyia mũigana wa eba 1. Akĩmĩkua agĩcoka itũũra-inĩ, nake nyaciarawe akĩona cairi ĩrĩa yothe ahaarĩte. Ruthu agĩcoka akĩmũrutĩra kĩrĩa atigĩtie ahũna akĩmũnengera. Nyaciarawe akĩmũũria atĩrĩ, ũmũthĩ uma kũhaara kũ? Uma kũruta wĩra kũ? Kũrathimwo nĩ mũndũ ũcio kũmenyire agwĩka maũndũ mega. Nake Ruthu akĩhe nyaciarawe ũhoro ũkoniĩ mwene mũgũnda ũcio atindĩte akĩruta wĩra akiuga atĩrĩ, mwene mũgũnda ũcio ngũrutaga wĩra wake ũmũthĩ-rĩ, etagwo Boazu. Naomi akĩĩra mũtumia ũcio wa mũriũ atĩrĩ, Jehova arokũrathima, we ndatigĩte gwĩka maũndũ ma ũtugi kũrĩ arĩa me muoyo ona arĩa makuĩte. Ningĩ Naomi akĩĩra Ruthu atĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ wa mbarĩ itũ, ona nĩ ũmwe wa arĩa mangĩtũmenyerera. Naomi ndangĩoire kĩndũ kuma mũgũnda-inĩ wa mũthuri wake Elimeleki atarĩ na ũteithio kuma kwĩ bamĩrĩ ya mũthuriwe. Nĩerĩgagĩrĩra atĩ Ruthu nĩekũhikĩra mũndũ metainwo na mũthuri wake, na aciare mwana etanio na rĩtwa rĩa Elimeleki.
Ngai nĩ ahete Isiraeli mweke wa gũcokia igai rĩao bũrũri-inĩ wa kĩĩranĩro, na mũndũ wa bamĩrĩ nĩ abatairwo nĩguo acokie igai rĩa Elimeleki. Boazu ndarĩ o mũrĩmi mwega tu. Arĩ wa bamĩrĩ ĩmwe na Elimeleki, ũrĩa ũngĩ acokirie mũgũnda ũcio. Kũmenya atĩ Boazu ndarĩ o mũndũ warĩ na ngoro njega na mũtugi, no nginyagia nĩetainwo nao, warĩ ũhoro ũrĩa mwega mũno. Ũkĩa ũrĩa atumia aya erĩ marĩ naguo ndwarĩ wa gũtũũra mĩndĩ na mĩndĩ. Kwa ihinda iraihu, Akristiano makoretwo magĩtaũkwo Boazu arĩ ta mũthemba wa Kristo, ũrĩa to mũmbi witũ tu, no nginyagia nĩathurire gũtuĩka ũmwe witũ, mũndũ warĩ na mwĩrĩ na thakame, na gĩkĩ nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩa we mwene kwĩĩta mũrũ wa mũndũ kaingĩ na kaingĩ, tũrĩa tũkuona maandĩko-inĩ maya. Thĩinĩ wa Mathayo 12 mũhari wa 8 augaga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo mũrũ wa mũndũ nĩwe mwathani wa mũthenya wa Thabatũ. Na rĩu ibuku rĩa Mariko 8 mũhari wa 31 ugaga atĩrĩrĩ, ningĩ Jesũ akĩambĩrĩria kũmaruta atĩ mũrũ wa mũndũ no nginya one mathĩna maingĩ, na aregwo nĩ athuri na athĩnjĩri Ngai arĩa anene, ona arutani a watho, na atĩ no nginya oragwo, na thutha wa mĩthenya 3 ariũke. Rĩu tũgũthoma Luka 22 mũhari wa 22 riugaga atĩrĩrĩ, mũrũ wa mũndũ nĩ egwĩkwo o ta ũrĩa gũtuĩtwo, no mũndũ ũrĩa ũkũmũkunyanĩra kaĩ arĩ na haro-ĩ. Gĩcigo kĩa mũico tũgũthoma nĩ Johana 3 mũhari wa 14 ugaga atĩrĩrĩ, na o ta ũrĩa Musa ambararirie nyoka ya gĩcango werũ-inĩ, ũguo no taguo mũrũ wa mũndũ akambarario. Nĩ andũ aingĩ mũno meciragia Ngai nĩ mũũru, atĩ no gũkorwo hihi nĩ agatwĩtĩkĩria tũingĩre matu-inĩ akorwo nĩ tũgakorwo tũkinyanĩirie ikĩro ciothe cia mĩtugo ĩrĩa mĩagĩrĩru, no ageka ũguo atekwenda tondũ tũkinyĩtio ho nĩ watho. Mbica ya Kristo ĩrĩa ĩguũranĩirio nĩ Boazu nĩ yeheragia kaimana meciria ta maya. Ngai to gũtuona atuonaga tu. Thengia ya ũkĩa witũ wa kĩroho, no endaga tũtuĩke mũhiki wake. Tageria gwĩcũrania igũrũ rĩa mũmbi ũrĩa to gũtuĩka atuĩkire ũmwe wa ũmbi wake, no nginyagia nĩ aũkuĩrĩire. Ũmwe ũyũ wa kũgegania wagĩrĩirwo nĩ gũteithia atĩa ũrĩa tuonaga gũkorwo tũrĩ muoyo. Ĩno nĩ lesson ya 11 mũthenya wa Jumaine, mweri wa 6 kana Juni tarĩki 10 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ Boazu ta mũkũũri. Boazu ta mũkũũri. Boazu nĩ endire Ruthu mũno na akĩĩrirĩria kũmũhikia, no nĩ harĩ na kĩhĩnga kĩnene. Nĩ harĩ na mũndũ ũngĩ wa bamĩrĩ ĩyo wendaga na nĩ arĩ na uuge wa kũhikia mũtumia ũyũ na kuoya mũgũnda. Tũngĩrora Boazu ta mũthemba wa Kristo, ũndũ ũyũ no ũguũrie kĩhĩnga kĩa mbara nene. Kristo nĩ atwendete, no nĩ harĩ mũndũ wa bamĩrĩ ũkoragwo nake na uuge igũrũ ritũ, nĩwe Saitani. Mũthikĩrĩria, nĩ atĩa icigo ici iguũragia wĩgiĩ uuge wa Saitani igũrũ rĩa andũ? Tũgũthoma Ayubu 1 kuma mũhari wa 6 nginya wa 11, Mathayo 4 mũhari wa 8 na wa 9, Juda 1 mũhari wa 9 na Luka 22 mũhari wa 31. Tũkwambĩrĩria na Mathayo 4 mũhari wa 8 na mũhari wa 9. Riugaga atĩrĩrĩ, ningĩ mũcukani akĩmũtwara kĩrĩma-inĩ kĩraya mũno, akĩmuonia mothamaki mothe ma thĩ na riri wamo. Akĩmwĩra atĩrĩ, maũndũ maya mothe nĩ ngũkũhe, ũngĩtĩkĩra kũnyinamĩrĩra ũhoe. Rĩu nĩ tũthome Juda 1 mũhari wa 9 ugaga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, ona Mikaeli mũraika ũrĩa mũnene hĩndĩ ĩrĩa makaranagĩria mwĩrĩ wa Musa na ngoma-rĩ, ndaigana kũgeria kũmũcambia, no oigire atĩrĩ, Mwathani arogũkania. Rĩu nĩ tũthome Luka 22 mũhari wa 31 ugaga atĩrĩrĩ, Simoni, Simoni, atĩrĩ, Saitani nĩ ahoete rũtha nĩguo agũthũngũthie o ta ũrĩa ngano ĩthũngũthagio. Nĩ tũthome ibuku rĩa Ayubu 1 kuma mũhari wa 6 nginya wa 11. Riugaga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, mũthenya ũmwe araika nĩ maathire kũrũgama mbere ya Jehova, na Saitani onake agĩthiĩ hamwe nao.
Nake Jehova akĩũria Saitani atĩrĩ, uma kũ? Nake Saitani agĩcokeria Jehova atĩrĩ, nyuma kũriũnga thĩ, ona gũcangacanga kuo kũndũ na kũndũ. Ningĩ Jehova akĩũria Saitani atĩrĩ, nĩ ũcũranĩtie ũhoro wa ndungata yakwa Ayubu, ũkona atĩ kũu thĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhana take. Ndarĩ ũcuke na nĩ mũrũngĩrĩru, mũndũ mwĩtigĩri Ngai na ũthemaga maũndũ marĩa moru. Saitani agĩcokia atĩrĩ, kaĩ Ayubu agĩtigagĩra Ngai oro ũguo tũhũ? Githĩ we ndũmũirigĩire na ũkamũrigicĩria hamwe na nyũmba yake, o hamwe na maũndũ make mothe? Nĩ ũrathimĩte wĩra wa moko make, nĩ ũndũ ũcio ũhiũ wake na ndũũru ciake ciyũrĩte bũrũri wothe. No rĩrĩ, tatambũrũkia guoko gwaku ũhutie indo ciake iria arĩ nacio, na ti-itherũ ndarĩ hĩndĩ ategũkũruma o ũthiũ-inĩ waku. Mũthikĩrĩria, rĩrĩa Saitani athire kũrĩ kĩama kĩa matu-inĩ, nĩ erire Ngai atĩ akoretwo agĩcangacanga thĩ ta ũrĩa twathoma mũhari wa 7. Na rĩrĩa Ngai amũririe kana nĩonete mũndũ warĩ mũthingu wetagwo Ayubu-rĩ, Saitani augire nĩ wake, akĩenda kuga atĩ ngoro ya Ayubu ndĩarĩ ya Ngai. Ũguo nĩ kuga akũrũmagĩrĩra tondũ tu nĩ ũmwĩkĩire maũndũ mega. Tiga kũmwĩkĩra maũndũ mega, na nĩ ũkuona ũma wa harĩa ngoro yake ĩrĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Judasi nĩ tuonaga rũgano rwarĩ ngumo Isiraeli rũkĩgwetwo. Thutha wa Musa gũthikwo nĩ Ngai thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 34 mũhari wa 6, nĩ acokire akĩriũkio. Onakorwo tũtiũĩ maũndũ maingĩ-rĩ, maandĩko mo mene marĩa maugĩte nĩ marũĩire mwĩrĩ wa Musa, nĩ monanagia Saitani nĩ ageragia kuga arĩ na kĩhoto gĩa kuoya mwĩrĩ ũcio. Ellen G. White andĩkĩte atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩa mbere Kristo arĩ hakuhĩ kũheana ũtũũro kũrĩ akuũ. Rĩrĩ mũthamaki wa ũtũũro na arĩa macangararaga okaga mbĩrĩra-inĩ, Saitani nĩ amenyire wathani wake warĩ hatĩka-inĩ. Hamwe na araika akĩoru nĩ marũgamire ho kũregana na tharĩkĩro ya mũhaka ũrĩa augaga nĩ wake. Nĩ etĩĩaga atĩ ndungata ĩno ya Ngai nĩ atuĩkĩte mwohwo wake. Akiuga atĩ ona Musa ndahotire kũrũmĩrĩra watho wa Ngai, na atĩ nĩ ehete ũkumia ũrĩa warĩ wa Jehova, o wĩhia ũrĩa watũmĩte Saitani aingatwo matu-inĩ, na nĩ ũndũ wa wĩhia nĩ aingĩrĩte wathani-inĩ wa Saitani. Ellen G. White andĩkĩte ũũ thĩinĩ wa Patriarchs and Prophets, karatathi ka 478. No Jesũ nĩ areganire na uge ũyũ wa Saitani, na Musa akĩriũkio, na tũkũrora ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Mathayo 17 mũhari wa 3, riugaga atĩrĩrĩ, o hĩndĩ ĩyo hau mbere yao makiumĩrĩrwo nĩ Musa na Elija makĩaranĩria na Jesũ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ruthu 4 kuma mũhari wa 1 nginya wa 12, Boazu nĩ athire nginya kĩhingo-inĩ kĩa Bethlehemu, itũũra rĩrĩa Kristo aingĩrĩire thĩ ĩno yitũ arĩ wa bamĩrĩ yitũ. Athuri nĩ macemanirie, na mũthia-inĩ kĩratũ kĩrĩa kĩarĩ rũũri rwa kwĩgwatĩra kĩndũ nĩ gĩacenjanirio. Kĩhingo gĩa itũũra nĩho maciira maciragĩrwo. Ũyũ nĩ mũthemba wa ituĩro. Wonanagia ũrĩa ituĩro rĩhana, rĩa Danieli 7, mũhari wa 13, wa 14, wa 22, wa 26 na wa 27. Tũtiagĩrĩirwo nĩ kwaga kuona ũndũ ũyũ wa bata wa ituĩro. Ituĩro nĩ rĩkoragwo mwena wa arĩa atheru, no nĩ tondũ tu Kristo atũrĩhĩire thogora, o ta ũrĩa Boazu ekĩire mũhiki wake. Ĩno nĩ lesson ya 11, mũthenya wa Jumatano, mweri wa 6 kana Juni tarĩki 11, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ Hamani na Saitani. Hamani na Saitani. Thĩinĩ wa rũgano rwa Esiteri, nĩ tũcemanagia na Hamani ũrĩa warĩ na ũkoroku mũno wa gĩturwa na hinya. Nĩ ahetwo hinya mũnene mũno thamaki-inĩ igũrũ rĩa athani arĩa angĩ othe ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Esiteri 3 mũhari wa 1. Tũngĩthoma Ezekieli 28 kuma mũhari wa 11 nginya wa 15, na Isaia 14 kuma mũhari wa 12 nginya wa 15 igũrũ rĩa Lucifer, no tuone maũndũ mahanaine na ma Hamani, ũrĩa warĩ mũndũ mũũru warũaga na andũ arĩa Ngai athurĩte na waregaga kũinamĩrĩra Ngai.
Mĩoroto mĩarie ya Shaitani nĩ ĩguũrĩtio thĩinĩ wa rũgano rwa kũgerio gwa Kristo, rũrĩa Shaitani atwarire Jesũ gathũrũ mũndũ ka hekarũ amuonie mothamaki ma thĩ, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Mathayo 4 kuma mũhari wa 8 nginya wa 11. Kristo o ta ũrĩa tũrĩkĩtie kuona okire gũkũũra thĩ na kũmĩtua yake, nekire ũguo ahana ta ũmwe witũ. Jesũ nĩwe mũkũũri wa rũruka rwa andũ, na thogora ũrĩa arĩhire gũkũũra thĩ warĩ wa goro mũno. Thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, nĩ tuonaga atĩ rĩrirĩria rĩa Shaitani rĩa kwĩgwatĩra hinya na ũthathaiya nĩ kũrehaga thĩ ĩno kũrĩ mbaara yayo ya mũico. Maheni make nĩ maiguithagia thĩ ĩgegio na ĩrũmĩrĩre nyamũ ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13 mũhari wa 3 na 4, tiga o anini tu arĩa monekaga makĩrega kũmũthathaiya. Andũ aya nĩ arũaga nao. Hamani nĩ onire atĩ Moridekai, ũmwe wa andũ arĩa mathuurĩtwo nĩ Ngai, nĩ aregaga kũmũinamĩrĩra na kũmũhe kĩrĩa etĩkĩtie kĩarĩ ũgooci wake. Nĩ arakarire mũno tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Esiteri 3 mũhari wa 5 na mũhari wa 6, na akĩgĩa mayũ ma kũniina rũrĩrĩ ruothe rwa Moridekai thĩ handũ ya rũma. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma icigo ici: Esiteri 3 kuma mũhari wa mbere nginya wa 14, kũguũrĩrio 12 kuma mũhari wa 14 nginya wa 17, na kũguũrĩrio 13 mũhari wa 15. Tũcoke tũcokie ciũria ici. Nĩ maũndũ marĩkũ mahanaine ũrona maandĩko-inĩ maya? Ũrĩa John ataaragĩria kanitha wa matigari ma Ngai ũhanaine atĩa na ũrĩa Hamani aataarĩirie andũ a Ngai? Tũkwambĩrĩria na kũguũrĩrio 12 kuma mweri wa 14 nginya wa 17. Riugaga atĩrĩrĩ: nake mũndũ wa Joshua akĩheo mathagu merĩ ma nderi ĩrĩa nene, nĩgetha ombũke athiĩ werũ-inĩ handũ harĩa aathondekeirwo, harĩa aarĩ amenyererwo kwa ihinda na kwa mahinda na nuthu ya ihinda, harĩa atangĩakinyĩrirwo nĩ nyoka ĩyo. Nayo nyoka ĩyo ĩkĩhorora maaĩ kuma kanua kayo o ta rũũĩ, nĩgetha ĩkinyĩrie mũndũ wa Joshua ĩtũme atwarwo nĩ kĩguũ kĩu. No thĩ nayo ĩgĩteithĩrĩria mũndũ wa Joshua na ũndũ wa gwathamia kanua kayo, nayo ĩkĩmeria rũũĩ rũu rwahororetwo nĩ ndamathi ĩyo kuma kanua kayo. Hĩndĩ ĩyo ndamathi ĩyo ĩkĩrakarĩra mũndũ wa Joshua mũno, nayo ĩgĩthiĩ kũrũa na ciana iria ingĩ ciake, na nĩo andũ arĩa maathĩkagĩra maathani ma Ngai na makagwatĩria ũira wa Jesũ. Narĩo ibuku rĩa kũguũrĩrio 13 mũhari wa 15 ugaga atĩrĩrĩ: nĩ yaheirwo hinya wa kũhe mũhianano ũcio wa nyamũ ĩyo ya mbere mĩhũmũ, nĩguo ũhote kwaria, na ũtũme arĩa othe maregete kũhoya mũhianano ũcio wa nyamũ ĩyo moragwo. Nĩ tũthome ibuku rĩa Esiteri 3 kuma mũhari wa mbere nginya wa 14, no haha tũkwamba gũkinyia wa 8. Riugaga atĩrĩrĩ: thutha wa maũndũ macio, Mũthamaki Ahasuerusu akĩnenehia mũndũ wetagwo Hamani mũrũ wa Hamedatha, Mũfougea, na ũndũ wa kũmũtua atĩ nĩwe umĩte mũthamaki thutha ũnene-inĩ. Mũthamaki nĩ athanĩte atĩ andũ othe arĩa mamũtungatagĩra maheage Hamani gĩtĩo na njĩra ya kũmũinamagĩrĩra. No rĩrĩ, Moridekai we wiki nĩ aregire kũmũinamĩrĩra. Na rĩrĩ, ndungata icio ingĩ cia mũthamaki iria ciakoragwo kĩhingo-inĩ ikĩũria Moridekai atĩrĩ: nĩ kĩĩ gĩtũmaga wage gwathĩkĩra watho wa mũthamaki? Thutha wa kũmũũria o mũthenya akĩregaga kũmathikĩrĩria-rĩ, nĩ merire Hamani ũrĩa Moridekai aregaga gwathĩkĩra watho wa mũthamaki, amu we Moridekai nĩ amerite atĩ we nĩ Mũyahudi. Hamani nĩ arakarire mũno rĩrĩa aiguire atĩ Moridekai ndangĩmũinamĩrĩra, na nĩ ũndũ ũcio agĩthondeka mũbango wa kũũraga Ayahudi othe arĩa maarĩ bũrũri-inĩ wothe ũrĩa wathagwo nĩ Mũthamaki Ahasuerusu. Mwaka-inĩ wa 12 wa wathani wa Mũthamaki Ahasuerusu, Hamani agĩathana gũcukwo mĩtĩ kuoneke nĩ mũthenya ũrĩkũ na mweri ũrĩkũ Ayahudi othe makaninwo mũthenya ũmwe tu. Gũgĩkĩoneka atĩ mweri 14 mweri wa Adari nĩguo wagĩrĩire. Hamani agĩkĩra mũthamaki atĩrĩ: nĩ kũrĩ rũrĩrĩ rwa andũ me kũndũ guothe thĩinĩ wa andũ a bũrũri ũrĩa wathanaga, na mawatho mao matihanaine na ma andũ angĩ ona arĩkũ, na matiathĩkagĩra mawatho ma mũthamaki, na kwoguo hatirĩ bata wa we kũmakirĩrĩria.
Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Esiteri 3, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 9, tũrĩkĩrĩrie na wa 14. Ndiugaga atĩrĩrĩ: angĩkorwo we mũthamaki nĩ ũkuona kwagĩrĩire, athana atĩ andũ acio moragwo. Weka ũguo, niĩ nĩ ngũiga thĩinĩ wa kĩgĩĩna kĩa bũrũri tani 340 cia betha. Mũthamaki akĩruta gĩcũhĩ gĩake kĩa arakĩnengera Hamani, nĩguo ahũre mũhũri itua rĩu rĩũru harĩ Ayahudi. Mũthamaki agĩkĩmwĩra atĩrĩ: wĩigĩre mbeca icio, na andũ a rũruka rũu wĩke nao ũrĩa ũkwenda. Kwoguo mũthenya wa 13 mweri wa mbere, Hamani agĩĩta andĩki a mũthamaki akĩmeera ũhoro ũrĩa mekwandĩka. Ũgĩcoka ũgĩtaũrwo na thiomi cia kũndũ guothe o hamwe na mĩandĩkĩre. Ũgĩcoka ũgĩtũmĩrwo atongoria na anene othe. Ũhoro ũcio werirwo atĩ nĩ mũthamaki ugĩte, na ũgĩcoka ũgĩtũmwo mabũrũri mothe 127 kuma India nginya Ethiopia. Andũ magĩteng'era magĩtwara itua rĩu bũrũri o wothe wa kũrĩa mũthamaki aathanaga. Marũa macio maandĩkĩtwo watho atĩ mũthenya oro ũmwe mweri-inĩ wa 12, nĩguo mweri wa Adari, Ayahudi othe makoragwo na indo ciao itahwo. Ũũ nĩguo marũa macio maandĩkĩtwo: kuma kũrĩ mũgathe mũthamaki Ahasuerusu, kũrĩ aathani a ng'ongo 127, kuma India nginya Ethiopia, ona kũrĩ anene arĩa me rungu rwao. Saitani augaga thĩ ĩno nĩ yake, no gũkorwo kuo kwa andũ arĩa marũmagĩrĩra Ngai arĩa maathĩkagĩra maathani make nĩ monanagia atĩ ũguo augaga atĩ wathani wothe nĩ wake nĩ maheni. Rĩrĩa Thabatũ ĩgatuĩka gĩtũmi kĩa mwanya kĩa mbaara thĩinĩ wa Ũkristiano wothe, ũregani wa gĩkundi kĩnini wa gwĩka ũrĩa arĩa angĩ marenda nĩ ũgatũma mamenwo nĩ thĩ. Ciugo ici ciandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White ibuku-inĩ rĩake rĩa Signs of the Times, rĩrĩa andĩkire Februari mwaka wa 1910. Mũthikĩrĩria, wĩcirie igũrũ rĩa tũũndũ tũnini tũrĩa tũgeragia wĩtĩkia waku. Ũngĩtwĩtĩkĩra tũũndũ tũtũ tũnini-rĩ, ũngĩka atĩa kĩgeranio kĩnene gĩoka? Ĩno nĩ lesson ya 11, mũthenya wa Aramithi, mweri wa 6 kana Juni tarĩki 12, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ ihinda-inĩ ta rĩrĩ. Ihinda-inĩ ta rĩrĩ. Nĩ kũrĩ mũtugo mũũru wa Akristiano amwe wa gũtindĩrĩra maũndũ marĩa maritũ ma ũrathi wa Bibilia. Nĩ tuonaga kwĩna mahinda maritũ marĩ mbere itũ, na mũthingi wa gũthoma ũhoro wa ũrathi no ũkorwo ũrĩ wa guoya, ũkĩrongoreria moritũ handũ ha marigĩrĩrio mega marĩa meranĩirwo rũgano-inĩ rũrũ. Kuona atĩ Ngai ndagemagia ũhoro wa rũciũ na nĩ augaga ũma wa maũndũ marĩa magekĩka gatagatĩ ka rĩu na mũico wa mbaara nene-rĩ, nĩ harĩ bata hĩndĩ ciothe gũthoma rũgano nginya mũico. Nĩ harĩ mũtaratara ũmwe thĩinĩ wa ũrathi ũrĩa Ngai aguũragia ũma wa thĩna ũrĩa ũrehagwo nĩ ũremi wa andũ, na nĩ atuonagia maumĩrĩra maguo. No ningĩ nĩ aheanaga kĩĩrĩgĩrĩro. Andũ amwe manarora morathi ma mbaara ya mũthia, ihinda rĩa thĩna wa Jakubu, na guoya na kũinaina. Hatarĩ nganja, mahinda ma mũthia matigakorwo marĩ mahũthũ kũrĩ andũ a Ngai. No o ta ũrĩa ũrathi wa mahinda maritũ ũrĩ wa gwĩtĩkĩrĩka-rĩ, noguo ona kĩĩranĩro kĩa ũhonokia. Thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12, Saitani nĩ ahĩtaga mũhiki wa Kristo na rũmena rwa kwĩrĩhĩria, no Ngai nĩ aingagĩrĩra kũmũhonokia. Rũgano rwa Esiteri onaruo nĩ rũrĩ queen mũthaka ũnyitaga itemi rĩa bata thĩinĩ wa mũthako ũyũ, na Ngai nĩ amũhũthagĩra na njĩra nene kũhonokia andũ ake. Mũthikĩrĩrie tũgũthoma Esiteri 4, mũhari wa 13 na wa 14, Esiteri 5, kuma mũhari wa mbere nginya wa 3, na Esiteri 9, kuma mũhari wa 20 nginya wa 28. Tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ morutani marĩkũ tũngĩruta kuma maandĩko-inĩ maya megiĩ mĩnyamarĩko itũ mahinda-inĩ ma mũthia ma history ya thĩ? Nĩ tũthome Esiteri 4, kuma mũhari wa 13 nginya wa 14. Ndiugaga atĩrĩrĩ: Moridekai oigire akerwo atĩrĩ, Esiteri, ndũkae gwĩciria atĩ wĩ handũ hega gũkĩra Ayahudi arĩa angĩ othe me bũrũri-inĩ. Wona waga kwaria ihinda-inĩ rĩrĩ, ũteithio nĩ ũkuuma mĩena ĩngĩ Ayahudi mahonokio.
no we nĩ ũgũkua na andũ a nyũmba ya thoguo mathire. Ningĩ-rĩ, nũ ũĩ atĩ kana hihi ndwatuirwo kuini nĩ ũndũ wa ihinda ta rĩrĩ? Narĩo ibuku rĩa Esiteri 5 tũgũthoma kuma mũhari wa mbere nginya wa 3 riugaga atĩrĩrĩ: mũthenya wa gatatũ wakinya-rĩ, Esiteri akĩhumba nguo ciake cia ũthamaki na akĩrũgama nja ya na thĩinĩ wa nyũmba ya ũthamaki mbere ya nyũmba nene ya mũthamaki. Nake mũthamaki aikarĩire gĩtĩ gĩake kĩa ũnene nyũmba-inĩ ĩyo nene, ang'etheire itoonyero rĩayo. Rĩrĩa onire Esiteri mũtumia wa mũthamaki arũngiĩ hau nja akĩmũkenera na akĩmũtambũrũkĩria rũthanju rwake rwa ũnene rwa thahabu rũrĩa anyitĩte. Nĩ ũndũ ũcio Esiteri agĩkuhĩrĩria, akĩhutia mũthia waruo. Nake mũthamaki akĩmũũria atĩrĩ, Esiteri mũtumia ũyũ mũthamaki, ũbatairio nĩkĩ? Ihoya rĩaku nĩ rĩrĩkũ? Ona wahoya ũheo nuthu ya kũrĩa guothe thamakaga nĩ ũkũheo. Nĩ tũthome Esiteri 9 kuma mũhari wa 20 nginya wa 28, no haha tũkwamba gũkinyia wa 25. Riugaga atĩrĩrĩ: nake Moridekai akĩandĩka maũndũ macio ibuku-inĩ rĩa bata rĩa maũndũ. Ningĩ akĩũtũmĩra Ayahudi othe a bũrũri wa kũraya na wa gũkuhĩ thĩinĩ wa kũrĩa guothe gwathanagwo nĩ mũthamaki wa Perisia. Akĩmera atĩ mũthenya wa 14 na mũthenya wa 15 mweri-inĩ wa Adari, o mwaka gũtikarutagwo wĩra. Mĩthenya ĩyo nĩyo Ayahudi maninire thũ ciao. Nĩ mweri ũrĩa wagarũrirwo ũgĩtiga gũtuĩka wa kĩeha na maithori, ũgĩtuĩka wa gĩkeno na mĩtheko. Na makĩrwo atĩ mamĩtue mĩthenya ya ndĩa na maruga, na mateganagĩre iheo cia mĩthemba ya irio, ona maheage athĩni ũteithio. Kwoguo Ayahudi magĩkĩrũmĩrĩra mataro ma Moridekai, na thigũkũ ĩyo ĩgĩtuĩka ya gũkũngũagĩrwo o mwaka. Atĩrĩrĩ, Hamani mũrũ wa Hamedatha ũrĩa warĩ wa mwagagi wa thũ ya Ayahudi nĩ acukire Purimu, ũguo nĩ ta kuuga gũcuka mĩtĩ, nĩguo atue mũthenya ũrĩa Ayahudi makaninwo. Abangĩte amanine biũ. No rĩrĩ, rĩrĩa Queen Esiteri athire kũrĩ mũthamaki, mũthamaki nĩ andĩkire watho atĩ mũbango ũcio mũũru Hamani abangĩire Ayahudi ũmũcokerere we mwene, na kwoguo we mwene hamwe na ariũ ake magĩcurio handũ harĩa hakĩtwo ha gũitĩra andũ. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Esiteri 9, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 26 tũrĩkĩrĩrie na wa 28. Riugaga atĩrĩrĩ: kwoguo magĩtua mĩthenya ĩyo rĩtwa Purimu rĩrĩa riumĩte harĩ kiugo Puri, na nĩ ũndũ wa marũa macio ma Moridekai, na nĩ ũndũ wa ũrĩa gwekĩkĩte kũrĩ o, Ayahudi nĩ methondekeire watho wao o ene na wa njiarwa ciao, na wa mũndũ o wothe ũngĩatuĩkire Mũyahudi, atĩ mĩthenya ĩyo yerĩ ĩrũmagĩrĩrwo hingo ciothe kũringana na mataro ma Moridekai. Nĩ gwagĩtuirwo atĩ mĩthenya ĩyo ĩririkanagwo, na ndĩkanariganĩre njiarwa-inĩ ciothe, mĩciĩ-inĩ yothe, ng'ongo-inĩ ciothe, na matũũra-inĩ mothe, na mĩthenya ĩyo ya Purimu ndĩkanagĩrwo kĩene gatagatĩ-inĩ ka Ayahudi, ona ndĩkanage kũgwetagwo njiarwa-inĩ ciothe iria igoka. Mũthikĩrĩria, Ngai ambĩrĩirie kanitha wake wa matigari nĩ ũndũ wa ihinda rĩa history. O ũrĩa mĩthenya 1260 ya ihinda rĩa nduma yathiraga, Ngai nĩ arutire mũhiki wake harĩa ehithĩte, na no ũringithanio ũhoro ũyũ na ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12 mũhari wa 14, nĩguo atwarĩre thĩ ndũmĩrĩri yake ya mũico ya tha. Ndũmĩrĩri cia araika arĩa atatũ. Tũrĩ gũkũ ihinda ta rĩrĩ, ũguo nĩguo twathoma thĩinĩ wa Esiteri 4 mũhari wa 14. Esiteri nĩ amenyire ndarĩ wika kũng'ethanĩra na mĩnyamarĩko ĩrĩa yareheirwo andũ a rũrĩrĩ rwao nĩ Hamani. Nĩ endirwo nĩ mũthamaki na rũrĩrĩ rwake rũkĩhonokio. Tũtirĩ aika tũkĩingĩra mahinda-inĩ ma mũthia ma history ya thĩ. Mũthamaki arĩ mwena witũ, na andũ a Ngai nĩ makahonokio onao. Mũthikĩrĩria, maũndũ nĩ magĩrire ma andũ a Ngai na arĩ rũgano-inĩ rũrũ, no ti hĩndĩ ciothe gũthiaga ũguo. Nĩguo, nĩkĩ no nginya hĩndĩ ciothe tũkĩrorage maũndũ na muonere wa ihinda iraihu rĩgũka nĩguo tũige kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tũkoragwo nakĩo thĩinĩ wa Kristo?
Ĩno nĩ lesson ya 11 mũthenya wa Jumaa mweri wa 6 kana Juni tarĩki 13 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Ellen G. White andĩkĩte atĩrĩrĩ: Shaitani nĩ akarahũra marakara merekerio andũ anini arĩa makarega kũiyũkia mĩtugo na kĩrĩra kĩrĩa kĩ ngumo. Anene meiturwa na igweta nĩ makanyitanĩra na arĩa aremi na aganu gũcukĩra andũ a Ngai ũũru. Ũtonga, ũũgĩ na gĩthomo nĩ igoka hamwe kũmanyũrũria. Athani a kũnyamaria andũ, ahunjia na andũ a kanitha nĩ makamabangĩra njama. Na mũgambo na tũramu na mwĩtĩo, mĩkana na kĩnyũrũri nĩ makamatha kũhota wĩtĩkia wao. Kũgerera maheni na macira ma marakara, andũ nĩ makarahũra mawĩgwi ma andũ. Na tondũ matikahota kuuga ũguo nĩguo maandĩko matheru maugĩte kũrũa na arũmĩrĩri a thabatũ ya Bibilia-rĩ, makaumania na kũhũthĩra ũhinya gũthinga ithenya kana wagi ũyũ. Nĩguo mehotanĩre ngumo na magĩe na arũmĩrĩri, anene a watho nĩ magetĩkĩra mawatho ma Jumabiri. No arĩa metigagĩra Ngai matingĩtĩkĩra wathani ũthũkagia ũmwe wa maathani marĩa 10 ma Ngai. Kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa mbara nĩ gũkarũo mbara ya mũthia ĩrĩa nene ngucanio-inĩ ya ũma na mahĩtia. Na tũtitigĩtwo na nganja igũrũ rĩa ũndũ ũcio. Mũthĩ ũcio o ta matukũ-inĩ ma Esiteri na Moridekai, Mwathani nĩ akonania wagĩrĩru wa ũma wake na wa andũ ake. Ciugo ici ciandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White ibuku-inĩ rĩake rĩa Prophets and Kings, karatathi ka 605 na karatathi ka 606. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Ũreciria nĩ kĩĩ gĩtũmaga Ngai areke andũ ake magerere mahinda maritũ? Bata wa kũreka ũndũ ũyũ wĩkĩke nĩ ũrĩkũ? Kĩũria kĩa 2. Mwĩtĩkia angĩharĩria atĩa kũgerera moritũ marĩa mangĩũka o akĩrũmagĩrĩra Kristo? Nĩkũ tũngĩona kĩĩrĩgĩrĩro gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maritũ? Kĩũria gĩa 3. Ũreciria nĩ kĩĩ tũrĩ mũtugo wa gũtindĩrĩra maũndũ marĩa maritũ ma ũrathi na tũkametĩkĩria mahumbĩre mbica ĩrĩa nene ĩrĩa ĩtũheaga ũhoro mwega? Kĩũria kĩa 4. Mũrata agoka kũrĩ we thutha wa gũthoma ibuku rĩa kũguũrĩrio na agakwĩra atĩ nĩonaga rĩrĩ rĩa kũmakania. Nĩ muonere ũrĩkũ ũngĩhũthĩra kũmũteithia gũtaũkwo wega makĩria na kũgĩa thayũ wa meciria? Kĩũria gĩa 5. Mũndũ angiuga atĩrĩrĩ, ndiretĩkia atĩ Ngai nĩ anyendete kana no anyende. Ũngĩmenya marĩa njĩkĩte, no ũmenye nĩkĩ. Ũngĩmũhe icokia rĩrĩkũ? Ng'ano cia Ruthu na Esiteri irateithia muonere waku atĩa? Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima na akũheage hinya. Gũthikĩrĩria lesson itũ ya 11 yathirĩra hau. Lesson iria itigarĩte nĩ 2, nĩ lesson ya 12 na 13. Na lesson ya 12 nĩyo tũkuoya kiumia gĩkĩ tũrorete, na kĩongo kĩayo nĩ maũndũ marĩa mokaga mbere. Maũndũ marĩa mokaga mbere. Ĩyo nĩyo lesson ya tarĩki 14 nginya tarĩki 20 mweri ũyũ wa gatandatũ, nĩguo mweri wa Juni mwaka wa 2025. Tũcokie ngatho tukanĩrĩre ũhoro wa haha. Ngai witũ mwene hinya wothe, o ũguo tũtongoretie tũgakinyia mũthenya ũyũ, nĩ tũĩ na ma atĩ nĩ gũkorwo na ithuĩ kiumia gĩkĩ gĩũkĩte, ũrĩa tweruta haha, ũrĩa tũkwĩruta kiumia gĩkĩ kĩngĩ, gũthiĩ na mbere gũtwaka, ũgĩtũririkanagia gũka gwaku kwĩ hakuhĩ, twĩharĩrie mũthingu gĩtũtongorie kiumia gĩkĩ, no tũkinyĩrie hĩndĩ ĩyo tũkũigua lesson ĩno nayo. Tũhoya twĩnyihĩtie, tũgĩcokagia ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Amen.